Karoli. Ta imagine mutumia mugima akikuza mutu. Wagima. Izo toko yago hau. Tiko agarania turagarania. Ndrona. Kamwira oya. Ona rwara. Ana oe kwa gatisi. Tisio. Kege gotigara beru urahota kugaragania na andu hau. Tisio. No magitumia. Riu urenda gutua te tiketi. Tumia kira kiandia kia ngwaci. Tumia kira kiandia kia ngwaci. Ngai ni ndagitigira. Akomera atumia othe. Aino kana indo ngunia nyima. Na mama ginya na moro. Agitumia kio ndeigwa atiriri. Akomaga na ngwaci. Ndangari iyo. Ndakwira makomaga na. Kahua na atia na ate aguriro cuba igiriri. Uhoro ucio ni ciirunde. Chief campaign ucio wa Goma. Na ndikaumira ri. Na tatetio ni arume. Ndikaumira. Ucio pa gututia. Gutira handu guoko gutanaikio. Ndikaumira. Aya. Aganetio. Mwezi. Yes mkubwa. Mheshimiwa. Ndio. Horo? Kirega. Jambo linehia. Ni kwega muno. Yes. Ngothi yaku. Ni ngwaki mathome. Bata gugu. Warakimaka. Muri okuo. Turi okuo. Tawikena twakuona. Tawige tucinakeni. Riu ni wari yo tucinakeni ria wari kuria niki? Riu no kiraga gwaka wakiumiririo oro. Na twamwikire campaign. Waraire gwakira mutumia mucini kiwe nawe. Maundu maya ma Pesa cia campaign ciukana iganira. Nitigo ni mona yumukiwi. Ni twiki atirire tutikunenagia maundu tuthiaga gatukuriga thufu. Tuthie ugaturigithia. Kero ni muki uria wikarire. Thufu. Tutirauga soda muheci, turauga gathufu. Riu ndi muheci uri wambire Ayereko na tayete akiumaga ngingo. Na kumbe ngari cia gukombora. Turathie maguru ta mahiu. Utigete guthi na nda ta nyoka. Badia ziretio guku icicia duana yani tugi atiriri ni mwakenire rauma. Tutiakenire no tondu atuteithirie niguo wari kuo ri urakinyaga uguo ta mutingo wa ngara uguo ino ni bara thome wa gwaku na ndwekerire nginya karami ino na reka goto baria makindekire mariku mutige kimona kawekire ri itura ririku akinyaga uguo ndiamuheithagia nginya kiria ndwe CDF kitu gani wanjeria atirire kwanza na ndie ndari ati kagure ni mwendi mbeca muno ati akorora mbeca hindi ciothe mwacemana na mbeca riu muthe tondu kiri nacio ugutuhe ki nikio ndamura kagure rugama no ukwenda atia ndiri urundirera tondu ukurugama ringi ni ugutenguka ndenda kurugama ri ni ngurugama riu urugame stage ngari iria guka wingire inukene kwanyu andu no manyendete nie niguo ndagikwathiriri ari ngirugama ri ndwanga ukimatua atiriri yari wanu tamu ate miti ni yanyire ugekatia nie muti watwithunurire no twaikirie na ciana citu tiga guo akirigania ati ni twamwikaritie giti kiu oguo twagwikariithie gutengura murariganirwo atiriri maundu ni gukamuka na magathira no uria gwakia umuthi tigo gakia rucio na ndiga watirire thufu ni twani no horo ndiga watirire kumagaria guo tucoke gura tutie mundu uyu ri ara mbeca ngacie ngoma nyingi ndakena hata ta we murayuka wakuhire wa mbeca cia thira ona kunyuika ni acirinki nya horokera athia gatiriri Dua tuthiete ndathi kagure muheci niwa oka tuthie nditie hetia gori soko wethie reke ndikagure ukenete na Kristo kai karahaga igate ni ciagago cia roho atoigo mana igoti riu ri ndukahenio ni andu tutinge guthura atiriri we ndui andu maugaga uu na rucio makauga uu ni woe uguo ni njui guku ni ndiendetwo ni andu ni no ngarugama na acio marakuhagurire ri no acio no makwendete kai kwina andu angi maroka age kuhenia kiria kurugama kone thakame uko macenjia ona ndareka kurugama giki aya maunire Misiri no macokire guthie kuona ona kaba marenge tutumia tawa ni mwakanu
tawa nĩ mwakanu wacoka wakunĩkirio na ihebe pa atumia ene waria tumia atiriri kaitu karia college waciarithirie mahathari igicambio no urakarera ciana. I'm inviting you for a grand expo, Agitech Grand Expo. Gũkũ Mũtithi, Mwea, mweri 2, mweri 3 na mweri 4, mweri wa 10, mwaka wa 2025. Ũkĩ ũthome. Kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie gũthoma. Mĩmera yothe kana nĩ livestock kana nĩ mĩmera. Maka kau gagucambithia kau kwanza niko gatumire kwisha wewe. Nyinake oire. Kana kau gake tiko kau kanini tigaku ka bende ya campaign. Na kaĩ mũmenyaga maũndũ maingĩ. Awano ithuĩ tũhana ngoru ũguo igũrũ gwĩgĩtegereria tũcui. Reke yathie. Nino ndĩmũhoire Ngai. Tũteithagia wewe. Kũmũhoera Ngai. Reke yathie. Amũteithie. Ndĩriro ngoaire caitani. Nĩũguo. Sawa agĩtũiguĩra tha rĩ. Na ndũkagũrũka mbere ya campaign. Agĩtũiguĩra tha rĩ. Akwambĩrĩre. Bani ũguo mũhea cire tũkwaria. Sawa. Nĩ ũguo. Twarai mũcene nĩko kũrĩa mũgũtwara. Kaĩ fura na ena mai. Twarai mũcene nĩko kũrĩa mũgũtwara. Nĩ ũguo agacaritũ ino kĩai. Nĩ ũguo. Twagothie. Mheshimiwa. Wewe nake nĩ tũthie. Nĩ ũguo mheshimiwa. Muhagore. Wesh. Nĩ ũguo. Ndũthira tũtirakuma thutha. Muhagore. Ndũgethie. Atwere. Nĩ tũthie. Twatira tũgũthaitha. Tũcoke. Kaĩ wambĩtia njĩra ya mũciĩ. Mũciĩ nĩ gũkũ. Unagĩra gaka. Harĩ o unagĩra. Kathi nginya kwĩ mũkangu. Ũkagera kũu marigũ-inĩ. Ũgathiĩ kũu kũrĩa gĩthaka-inĩ. Kaĩ wagũrũka. Ũrĩa mbia cia mũingĩ ndagũrũke. Inyuĩ mũtirĩ andũ ega. Atĩrĩrĩ. Nĩkĩ ũyũ? Ngai kambogoga. Ona arandĩkĩtwo nĩ thirikari kweli? Arandĩkĩirwo mũndũ ũrĩa. Atĩ ararĩ minister. Rĩu niĩ warigia rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩcokagĩra na mũndũ ũthiaga ũguo akarora akamenya kĩrimũ no kĩo gĩtacenjagia meciria. Ye ndũkahe ndeto imwe niĩ tondũ ndamenya harĩa ũrorete. Ũthiũ itaramenya ndaihu. Niĩ ndĩndona mistake iria ndekire mwaka ũcio mũthiru ũcio. Ndĩndakũria mwanake wathiaga mũirĩtu athiaga thoko kanyitana na anake ũkarehe mũndũ tarĩ wa rika rĩaku mũciĩ agoka agatawara amwe nĩ thambutha arĩa angĩ nĩ cai mũtumia nĩ amenya kwĩna mũndũ ũngĩ gũkũ akinya nyũmba thaa icio thaa 3. Rĩu nĩ nginyĩte mũico. Ũrore akwaurire nguo buroti. Rũcirĩ. Ũrenda atĩa na ũrenda atĩa? Ndiĩ kĩrĩa kĩanyitĩte tondũ kĩndũ kĩamba gũtirĩ kĩndũ kĩu ũrenda kũmũigĩra gũkũ rĩu. Hihi nĩ kĩndũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ndenda njĩra ĩrĩa njega tondũ haha nĩ nginyĩte mũico ndĩgũkũheria. Ũramũkorire na ũtambe ũnjĩe tondũ ndĩramenya wĩ mũrarake. Ũramũkorire na mũno ona ti story ngĩheagwo ingĩ ngamũkora ingĩ ngeka atĩa na wagakora gũtirĩ hĩndĩ karĩtikira no na rĩngĩ kanyitĩtwo guoko nginya ũkamũria ndiuma mũnyite atĩ ũraithĩria kona mũnyite nĩ atuma haha nyima thoko atĩ anga nĩ cousin anga ya cousin ya brother ya cousin yake anga ya guka anga shughuli yani ũrarigwo nĩ kĩ karakwĩra ni ndetamenya ni ũrenda atĩa rĩu ũrenda atĩ tondũ nani kanũgĩetie gũikara mũciĩ wakwa ni kwanja nĩ kĩ kiuga ndehagĩra gũkũ niĩ rĩ ũrenda atĩa ndarĩ mũndũ ta mũhinge maitho ngoro ndiũ kũrĩa yathiĩte ndikane ta kũndũ gakando gĩake coka ũnjĩe nginya gĩa kũracĩrio tũkagũra kĩkĩ o gĩkũyũ kau nĩ kamũndũ gakũgũrwo kĩgĩkũyũ rĩu nĩ kwĩra ona athuri marakĩĩrwo ũgekĩ atĩa rĩu ĩkainũkio gacoke kwao ũkĩmwĩta nĩ itakĩrĩ na hinya gacoke thumbukia nakũu kaumĩte niĩ ndĩ na hinya wathiĩte thumbukia arĩa angĩ ũkaruta Mũrang'a mwĩte gĩte tigete kanya arĩ haha nĩguo kakanja kĩgiri ũrĩa gekwenda Rosi
Salome na yeye mutiaka mutire thithi. Mutwana kanya na kanya mkainga na ugage ono mutumia wakwa. Ono mutumia wakwa. Ha? Nage kiuga atiriri, roho ukura vitu ile chafu. Babes. Rose. Mwah. Kwa natia. Rogama na kukwe murume guo. Rogama kuria gwenda nini ni njugago. No no game kinya haha. Akiri ndare ndo akiri ndera uga. Ona tutie na haro kaitwe na haro babe. Urwaru muri mutumia. Nyitoria unyitaga. Nyitoria unyitaga. Okay. Urwaru muri mutumia oyo. Kana gakwagira gitio. Uradora atio muzi. Ona kindu kamugira gitio. Niguo. Niki aradora uguo na manya. Tigari gukurura ndiriri. Rose. Ni maita maigana. Takira kari gati gakamunye njuire. Nyitoria unyitaga tigana na ngonie. Uri unyita we ndiramenye uri unyitagwo. Uguo unyitagwo ri. Uria unyitaga ngaigwa wega babe na. Ndio uri unyitagwo kaigwa wega ndie ndigukuhota kunyita. Kaire tu akana ni reta ngonia. Kuhore mbere ya murume guo. Ni reta ngonia. My hand. Ni reta ngonia. Tambe warie. Ndikuga ha. Mwana uria aranyita kari ki aranyita uguo. Reuga ati ruka muri kionda kwira ukimona uyu. Ndikwenda haro. Uri wakwa na ndi wa. Riu ri. Ucio ndirakorire munyitanite ri. Ucio nwe waku ni waigua. O babe. Ndiri kukura. Ni no urakorire nyititwo ni. Yani ki uguo urute ku. No urakorire anyitite abioti. Ni rita rimwe. No. Ni siku moja. No urakorire anyitite. Ni rita rimwe mama. Tiga igotinda nyitete. Era muire tu uri orenda. Uka huko tu kwao. Takira. Tia kujorota. Kaire kuorota tondu gwika ati. Uka huko tu kwao. Atiriri babe. Ukikija gukota ithano cio tu. Kana urauga ndirakwirite turari mahoya na kamana niwe turari nake na nyawira. Tondu kamana ingi muiri. Mukuna ini atia. Turari ni kazi yakwa idia kuri. Tiga maheni. Ucio ni wathubukia. Niki. Kari kinyoke no ekwirite. Na wenda warikia. Kari ki. Eto tiaririirie na ngikwira. Ndenda riri. Tiaririirie na kama. Babes ne moririe na kama. Thimu ino yaku ri. Ne moririe na kama. Ni ndio ikiria bia. Mwana wathi na mbe na konuma regi wanda hu tareketio horo wake ne kumuhora inyuere. Kumuhora inyuere wanda. Ni ndire mwana. Ndashire ndatweka mwana. Ndenda ukiria bia. Omenyera inuke na njuire yaku. Aretie. Wahiketie mwana. Ndacokire kuonora. No nikuhota kuingata. Mwana. Asha. I need you. Ndia guikiria bia. I need you. Bia cia gukuruta ha gucokia kwa. Asha. Na ndakurogira ona ndiyo ndakuhe bia nyingi. Ithe towe wandutire gwitũ. Unatoka. Towe wandutire gwitũ. Kari atia wiritwo ni. Ona gutire kwa ndakutire nie ni bia ndagutumia. Ni uraingata kana kuingatithie. Kireria Asha ndukaingirire ndeto ici. Wewe. Wajira mukirie mucie. Mucie uriku ndirathukia. Ni mucie wakwa twina. Ni wathukirie mucie guku. Oko ndure mucie. Murenda atia njira uri. Wathukora ithuere na go tutiga turi aya kaire. Kai murenda atia. Ndukaneigire muthuri to uri. Asha. Takainukie. Twende. Ndukahutie. Umagara. Uguo niguo. Kotarona ndiguaga thoni na ndiko tarona ndiguka wani. Ndiguaga thoni ni wendo nduri thoni na nduri miaka na nduri miaka. We muhure. Ni ndiguka. Asha gwendete uguo hana kwanja na kihara giki giaku. Ndugacoke kurutia ndire kihara. Asha ni ndiko. Wanda hutia kuiga maregu igatakanya mugaka. Ndinde muingatire ode tukamuthikiririe tugutinda haha kuona bicaini akanyambia kuhenya ni ure gwika nake akanyambia kuherere kuma hau ri guku ri na tonye ndete haro ri atiriri no kuhutagia gakena no kwaragirio gakena tondu wahutagia ri no ri urahutio na ku urahutio gakena ri hutio kau ni uguo ndio kuhenia Asha ni ndenda guikarania nawe ni nginyete mwisho hakuna ndikwenda kwanza ona ni wega guciarira ndare mu ni guciarira ihe ona ni wega uguote na nginya ni guciarira Asha no ka wina kindu Asha ndwe ndungimenya ndige kumenya atia uende kwenu na wago gukuruta okure cibu kiratu maunyingate utatorera pana cibu kiratu maunyingate tondu hari ukinyete ndageria kuhuthira language njega otiri mundu njirite ni mwenye nginyete handu ngauga ruci niki kurathi na mbere niki kurathi na mbere koguo ni urikanitie nani koguo no ahuthira riu ehe ni uhuthirite tukuhuthirite turiki Asha ndaraga ku ndiraraga guku ndararaja ndacigana utiramakania ndararaja riu ni ndirakwira ni ndararaja na hingweria yothe ndanaoka njereirwo ri ni ngwiraga
Ndikuraga kuria nyuma. Ndugacoke kunjira ndakuhe rutha niguthie arathie ta murutire nguo ciake kwanza ikie na nja bagi yake umukirie nja Ndukahutie indo ciakwa na moko macio maku. Niguo ndakwira ndũkahutie indo ciakwa. Takatware ni tondu ndikwenda ni kauge ni ndakahutia ndakahutia ni murume acha ni we akorwo ndathie ngutigira we Era ethie mutindike thie tandukira mundu uyu acha guti kundu ndirathi. karute giti mukagura karutani mukagura ni ndiendete horo kuma yuko toa ye toa Pusha nje. Yes, good. Yes, that's good. Kafukuze kabisa. Fukuza. Fukuza.